Ituura-ini ria Muchatha kaunti-ini ya Kiambu, ihoru, kiriro na maithori ni ithiete na mbere na kuhumba family makiria iguru ria kuongereka gwa ciiko cia wikinae. Utuku wa ira, Mutumia umwe ni aroragirwo na mwana wa mwari wa nyina aratigwo akihonia nguraro thutha wao gutharikirwo na kugerwo ngero ni ekinae acio riria maraumaga mahoya mwena wa Subukia gukungwira muthenya wa kibũrũri wa atumia karenda-ini ya kanitha wa Gathoreki, na ningi gugakorwo gugikuirwo ni maranyitirwo kia hinya thutha wa tharikira eno. Na riria marakigirwo ni ngari haria barabara-ini maraingira bara iria tuingagirira tuhetaga ha Muhammad maratonya no mari gatagati-ini matakinyite niguo maragicemanirie na ekinae na gwiciria my sister ni arakiguthirwo muno tondu ni kuratuika na aria maragiukire gukimwoya ni irima araguthitwo kinya kagia irima mutwe gwiciria ni arakibunjirwo hiskali ya mutwe. Ndacemania na my cousin akinjuria meha ndiramuria ni urajuria meha aria tuma nao mahoya Subukia meha wa maina meku ndiramuria urajira ati anduta githe mutuma na mami wajuria eko atia na niwe muma nake ndiyo kuri ari ni ndirahuria murato cio kwa thimu aroka turakuo ucio aratwarwo thibitari turambiritigwo tugicaria mami thutha mutheri twacokire kuona ikuitio na kuu kianda nikuo aroragirwo. Mucii kwa munyui wa marigi nikuo turerekeria ndurumeni itu andu a itura na nyumba ya mutiga-ine magakorwo monganite kurumira giko giki na makiria aria maciaranirwo nake magakorwo matigitwo na mbica ya mwendwa wao. Ni mundu utangiretihirie mundu, ni mundu urari mwendia andu muno akitua gugutungata na ngoro imwe atari kindu aretigiria tondu wa wendo uria akoragwo naguo kuri andu othe. Nake OCPD wa mwena ucio agikira uhoro ucio mukonde ni augite ni marikitie kuhithukia kuri imwe cia indo iria eria ya maratunyetwo irahithitwo na ni mambikite uthuthuria wa gwethana na aria maratabanirie ngero eno. No na kuri oguo aikaria mwena uyu ni makumithitie maabitha a borithi iguru ria kugondera wira-ini wao amugotire wirutiri monete kuma kuri maabitha aya ona thengia wao gukorwo makihura riboti o kwagia na ciiko ta ici. Tutionete way forward ya gutukate hari andu manyititwo 1 2 3 that means kuroneka tariki kozi riu kiyakite riu yakari kimana kuria barabara rikajiria guka na mwena uyu tondu mwena wa Njoro huana tari wi migunda-ini hanini na kuria Muchatha. Thirikari itugitire na tukorwo twina ugitiri wa kuigana ni tondu undu wanekika hindi iyo ni ukoragwo wina muyaki muno no thutha wa uhoro ucio guthira ogo ni mathiko twathika mami uhoro ucio ni wakinya muico. Andu aya ni makoretwo magika wikinae na gutiri mundu wao onomwe uri wanyitwo koguo andu aya matingihota gutiga kugera andu aria angi ngero tondu ni marona gutiri kundu maratwarwo gutiri undu marekwo na ningi ni mari na ihoya kuri thirikari kio undu tori urekikire mahindi-ini maira ndukarekererio undu ungi woneke no at least gutuike atiriri andu acio ni mangeria gucario na sniper dog. Ni gukuririkanwo itura riri rikoretwo rina wongerereku wa wikinae kuma mwaka muthiru aingi magikwa iguru ria guthecwo na tuhiu na gutharikirwo micini yao. Makiria ma mieri ena family nyingi itura-ini ria Muchatha ikoretwo ciroirwo ni kiriro na maithori thutha wa endwa ao gute mioyo yao moko-ini mai maramari na ona thengia wa ciraniro kuma kuri maobitha ugitiri ati ni mekorwo makirorana na ndamathi eno wakorwo gutiri undu urahanika thutha wa family ici kumagaria endwa ao. Handu-ini ha Kameme TV, ejeta Kamau wa Mwangi.